na hinya ati haha kinya haria stage re ni akurugama ona maita maingi tondu ni ahumire arenda guikara thi ahuruke riu hau ni hakona ugwati umwe tondu andu meciragia ni tondu akuite nda na nikio araigua ni aranoga na ihenya ndabati kunoga makauga ona kiri na nda kiro era munyua no amenya riu ici dalili iroka ni tondu thakame yake ti njiganu wathi na mbere na thakame guthie ithirite ri ugakora ru nginya ni anjie gukorwo na thina wa guthiururuka kuigua thiurura kizunguzungu za ciothe nginya akomete no araigua thiurura ona etoro araigua guthiururukirwo ni araigua guthiururukirwo arugama uguo angia kwimenyera ri ni akuringa thi akugutha thi mutumia tocio ni agiru nukororwo andu matikae kuga ati ni tondu akuite nda araigua thiurura aca ena thina hamwe na kuigua thiurura yo ri ni kuigua ni araremwo ni kuhuhia kindu teta na githungu shortness of breath akaigua ta riera ritarakinya mahuri-ini no ni mwiri uramwira riera riri ria oxygen ri ritirauma mahuri-ini rikaingira thakame-ini ni tondu hatiri kindu gia kurikua niguo ringire tondu riera ritwaragwo ni thakame riera rikuagwo ni thakame na thakame no niyo yanyiha ni uguo ciega cia mwiri ri ni iraremwo ni gukorwo ikiona oxygen ya kuigana uguo akaiguaga ta atarahota kuhuhia nayo ngoro ri ndui niwe huraga thakame niyo bobo ingikorwo ndirona oxygen ndirona thakame ya kuhura ri nayo ikanjia kuhura kaingi itondu ireciria yahura muno ri niguo thakame igukioneka na hatire riu korwo ngoro yake ni irahura na ihenya makiria akaigua nginya ngoro yake ni irahura maita maingi gukira uria agiriire mutumia uyu agiko ni araruta wira ri na agiko ringi ni mwanafunzi ri ni akona thina wa concentration ugakora ni aranjiriria kindu no ndararikia tondu ni kinyire handu nginya ona ariganirwo ni atia gwikaga concentration igakorwo ni arariganirwo ni maundu muno na akorwo ni araremwo ni gukorwo kaundu karia areka ri ndarakarumiriria ni oigua ati mundu aigereire iria athie kwirorera TV na ariganirwo uma na iria riko icio ni dalili cia iguru ru cingikira hau uguo ri mutumia ucio ni afucagurwo na gukorwo ni maundu arafucwo ru gitwarwo nginya thibitari no agiko ni akinyite ru dalili ni icio ciothe ri mutumia ucio ni agiru ni gukorwo agietha uteithio ni tondu kaundu gaka ri kahota gucungiriria maundu matari mega na ru agiko ni ona tuona dalili ri na ni twakiona arathi na mbere ri thina haswa riu uria mutumia uyu agiko naguo hindi no ena anemia na ena ndari thina ukiri uriku what are the risks ya gukorwo wina anemia mogwati ni mariku maya tondu wina thakame tere ya kuigana ri na no wakio ndari no wagicigua ri mogwati ni mariku uyu ni mutumia wohete nda na ndeno ni kamurigo na mwiri ni ukinyaga handu ukauga kamurigo gaka ri ni ngukaiga thi niguo mwiri wihonokie uguo hena dalili hena kamweke kaiguru muno mutumia guciara mwana uyu atari mukinyu na agiko ndeno ni ajiririe thina wa anemia no amwajiririe tene mankiria ri ona riu ti guciara aguciara mwana atari mukinyu ni ndayo ikuma tondu mwiri ni ukinyaga handu ukauga ni ngwihonokia ni ngukua ngurekia murigo uyu uguo ni ukuona mutumia ucio ena kamweke kaiguru muno ga kuma ndeo na ena kamweke kaiguru muno ga guciara mwana atari mukinyu kindu gia keri ri uguo mutumia ena thina wa gukorwo ndarona oxygen ya kuigana ciega-ini ciake ri
ona ciĩga cia mwana rĩ onacio itirona oxygen ya kũigana koguo ciahota gũkũra wega ũguo onacio itigũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo ona mũtumia angĩkorwo nĩ akua ndeno na nĩ akinya mĩeri 9 rĩ ciĩga cia mwana ũyũ itigũkorwo cikũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo nĩ ũhũthũ mũnene nĩ ũhũthũ mũtumia ũyũ aciare kana kena kiro nini tondũ ciĩga nĩ ciaremirwo nĩ gwĩthondeka ũrĩa ciagĩrĩire ũgakora araciara kana ka giramu twĩtaga na kĩmonimoni low birth weight ũgakora kawaida mwana aciaragwo ena kuma kiro 2 nginya kiro 4.5 hau ũguo cingĩgĩkĩra hau ũguo tũkauga nĩ ciaingĩha mũno cingĩthiĩ thĩ ũguo rĩ tũkauga icio nĩ kiro nini ũguo ũkona mwana nĩ araciarwo nĩ mũkinyu mĩeri 9 no ena kiro 1 na giramu kuu ũguo low birth weight na twana tũu twaciarwo tũtarĩ tũkinyu rĩ kana tũtũ twaciarwo tũtarĩ na kiro cia kũigana rĩ nĩ tũkorwo na mathĩna kahinda-inĩ gaka twaciarwo tondũ ona tũingĩ nĩ tũkuaga na mathĩna maya nĩ mathiaga ũguo nginya mũico-inĩ wa ũhoro rĩ mwana ũyũ nginya rĩrĩa atuĩka mwana mũnene rĩ akoragwo harĩ ona tũmathĩna twanjĩrĩirie harĩa hĩndĩ ya gũciarwo gwakoragwo twana tũu te handũ hatarĩ hakinyanĩru biũ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkorwo harĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ tugire nyamũ ĩno twĩtire folic acid rĩ ĩno tũrauga nĩ ya kuma mahuti-inĩ rĩ manyeni-inĩ rĩ nĩ tugire harĩa nĩ ĩteithagĩrĩria gũthondeka ciĩga cia mwana especially ciĩga iria cikuruhanĩte na ũhoro wa nerves na nĩ ũhota kuona mwana nĩ aciarwo no ena ciĩga citathondekekire ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kwaga folic acid ciĩga iria cirathondeka tombo na ciĩga iria cirathondeka mũnyiginyigi wa mũgongo spinal cord wakora rĩngĩ na rĩngĩ mwana nĩ aciarwo na kĩndũ na tũrima mũnyiginyigi wa mũgongo kĩndũ twĩtaga spina bifida kana mathĩna ma tombo wakora mwana ũcio nĩ agĩkorwo na mathĩna ma mũthemba ũcio na mwana agũciarwo na mathĩna mau ma tombo rĩ ũcio nĩ mwana anjĩrĩria mathĩna o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tiga tombo rĩ kanua nako ga mwana nĩ gakoragwo na rĩngĩ na thĩna wanaona ciana ciaragwo na kanua gaka ka igũrũ gegatũku cleft lip no ngoto kanua nginya na hau thĩinĩ rĩ he handũ hatũkaga na hau ũgakora iniũrũ na kanua nĩ iranyitana ĩyo nayo tũkamĩta cleft palate mwana angĩkorwo nĩ agire folic acid ya kũigana rĩ hena kamweke ka igũrũ mũno gũkorwo nĩ aragĩa mathĩna ma mũthemba ũyũ na mau ti mathĩna manini mau nĩ mathĩna manene ma gũthũkia mwana kĩndũ kĩngĩ ũgwati ũngĩona mũtumia ta ũyũ rĩ nĩ tondũ nĩ agĩũka thibitarĩ rĩ na nĩ tuona thakame yake ĩthĩ mũno rĩ atumia ta ũcio nĩ mongagĩrĩrwo thakame thakame nĩ gĩkoragwo ĩthuthurĩtio na ĩgakĩoneka thakame ĩno ndĩrĩ na mĩrimũ thakame ĩno ndĩrĩ na mathĩna no ũndũ ndũĩyo o ũrĩa mũtumia arathiĩ kuongererwo mathakame rĩ noguo hangĩũka ma complications mangĩ noguo hangĩkorwo rĩngĩ hararĩ na kamũrimũ na gatinakorwo kamenyekana wega o gũtuĩka thakame ti atĩ itigĩthuthuragio no hatingĩkĩaga kau kamwe kangĩkĩhĩtũka by accident mũtumia ũcio nĩ anyitwo nĩ mũrimũ na hatingĩkĩaga ka reaction kangĩgĩũka he mũtumia ũyũ thakame ĩno yongererwo kĩatuĩka itinatwarana rĩngĩ na thakame yake gũtiaga tũmaũndũ tũmau ũguo na angĩkorwo mau nĩ maũndũ mũndũ angĩgirĩrĩria rĩ reke tũgirĩrĩrie gũgekĩrwo thakame atĩ tondũ ndwarĩ na thakame ya kũigana hĩndĩ wakuĩte nda mũtumia ũyũ aciara rĩ na nĩ agĩciara rĩngĩ mwana mwega na maũndũ mothe nĩ me igũrũ rĩ me sawa rĩ nĩ monanagia atĩ nĩ makoragwo na kamweke ka igũrũ mũno ga kũnyitwo nĩ depression kĩndũ twĩtaga postpartum depression akamba kũrekia thikũ cigana ũna hena ati ciahingũka cigana ũna ũgakora mũtumia ũcio ona nĩ arate mwana nĩ mathiaga wona magatuĩka rĩu nĩ ta marenda gũtwarwo mathere hau nĩ honanagia kaingĩ mũno atumia makoragwo na postpartum depression rĩ thakame yarĩ thĩ nĩ thakame yarĩ thĩ na angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ athire clinic na nĩ abuatĩrĩirwo na thakame yake ĩgĩthondekwo ĩgĩcoka igũrũ rĩ ndangĩakinyire hau o ũguo thakame yake yarĩ thĩ rĩ noguo na thakame ya mwana yagĩkorwo ĩ thĩ na
mwana angĩgĩciarwo na thakame ĩtarĩ ya kũigana rĩ nĩ twakorwo twana tu nĩ tũkorwo na tũmathĩna tũingĩ noguo onake agũkũra ena mathĩna na mwana ũcio nĩ agũkorwo na kĩndũ twĩtaga delayed developmental milestones ũgakora mwana ũyũ ona rĩrĩa arakinya ona harĩa gũthiĩ thukuru rĩ ndarĩ arakinyanĩra na twana tũrĩa twa rika rĩake gĩtũmi nĩ kĩ gĩtũmi nĩ tondũ nyina ndarĩ na thakame ya kũigana ũrona rĩu rĩ tũmathĩna tũu tuothe rĩ nĩ tũmathĩna tũngĩehererio na the bottom line haha rĩ nĩ mũtumia tondũ nĩ amenya nĩ ohanda rĩ na mweri wake wa mbere thiĩ kiriniki tiga weterera atĩ wa mweri wa kenda wa wanjagia story atĩ ndũramenya nĩ wohete nda thiĩ kiriniki na wana wathiĩ kiriniki rĩ nĩ ũgwĩkwo ithimo nĩ gwĩkagwo ithimo nyingĩ iria ciagĩrĩire no rĩu ithimi specifically iria cikuruhanĩte na ũhoro wa ũnyinyi wa thakame rĩ ciho he kĩndũ andũ mauga HB nĩ ndĩrathimirwo HB na ngĩona matimenya ona HB nĩ ndũ HB nĩyo tũrauga hemoglobin nĩ kuga level ya hemoglobin na nĩwe andũ metaga HB atĩ tugaga tũrathimirwo HB nĩ ũratũgũtha mũno tũtiramenya nĩkĩ tũroiga mũnene nĩ ũgĩtũgũthire mũno na korwo no ũragĩtũteithia ndĩrathimirwo HB ndĩrathimirwo HB nati pencil nati HB pencil ya karamu mũna no ũragĩtũgũtha no haithuru no rĩu mũndũ eko HB rĩ nĩeragwo HB ĩrĩa yagĩrĩire he mũtumia rĩ especially mũtumia ũhete nda rĩ nĩ kuma HB ya 12 nginya HB ya 16 anyita kuma 12 nginya 16 ĩgĩkĩra 16 rĩ nĩ thakame nyingĩ hena ũgwati no ĩkorwo nĩ yathiĩ thĩ wa 12 rĩ rĩu hau nĩho hena thĩna no rĩu harĩ atumia tũrauga HB ya kuma 12 nginya 10 harĩ angĩ magĩkorwo na HB ya kuma 10 nginya 8 na harĩ angĩ mena HB ya kuma 8 gũcoka na thĩ rĩu mathiaga magirĩndĩtwo ũguo mũtumia agĩkorwo HB yake nĩ ya kuma 8 gũcoka na thĩ rĩ hena ũgwati na kũrigitwo kũrĩa akũrigitwo rĩ nĩ tofauti harĩ wa 10 nginya 11 kũrĩ angĩ meragwo we tathi ũrĩa mabuga wega nake ũngĩakerwo ndawa ici no mũhaka ũnyue nake akengerwo na ndũkũnyua ndawa ici ũkũnyua ndawa mũthemba ũyũ ũngĩ kũrĩ ũngĩ wĩragwo tũraingĩra wodi kuongerera thakame nũguo nĩ wega mũtumia agakorwo akĩmenya HB yake ũrĩa hiana ndigũthiĩ harĩ ithimo ingĩ nyingĩ no nĩ gũkĩrĩ ithimi cia kũmenya thakame yaku rĩ ĩkĩrĩ thĩ nĩ tondũ ndũrĩ na iron ya kũigana thakame yaku rĩ ĩthĩ nĩ tondũ ndũrĩ na folic ya kũigana ĩthĩ tondũ ndũrĩ na vitamin B ya kũigana kũrĩ ithimi cia gũtũma kũmenyeka kana nĩ ũrarĩa irio ici no mwĩrĩ waku nĩ ũraremwo nĩ gũcitũmĩra nĩwanyita tondũ no ũkorwo ũkĩrĩa manyeni no mwĩrĩ ndũrathondeka nĩũraremwo nĩ kuma absorb rĩu ithimi nĩ mĩthemba mĩingĩ icio tũgũtigara mandagĩtarĩ wona woka tu wakora thakame yaku ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mũkũrigita nĩ tũgũkĩmenya nĩ harĩa tũgũkĩanjĩrĩria na tũgũthondeka ndĩreciria nĩ wega kwaga kũmarĩrĩrio kauga kana ka mbere ndiarĩ na any problem ndarĩ straight ndiagĩire cukari ndiagĩire BP ndiarĩ na thakame thĩ koguo no wega tuohanda atumia tũgathiĩ kiriniki nĩgetha ũkakorwo ũkĩkwo ithimi iria ciagĩrĩire mũndũ tohete nda tondũ hihi no iga no wohe nda hihi thakame ĩthĩ a normal woman abatiĩ gũkorwo na HB ya thakame cigana o tĩyo ya mũtumia wohete nda 12 kuma 12 gũthiĩ nginya 16 very good cikorwo ciĩ grams per deciliter unit iria ikĩbuataga hau ti 12 kilos ni 12 grams per deciliter very good rori ũguo nĩ ũndũ wa mũthoni wa digital ndagecirie ĩyo ya 12 no ya atumia arĩa mohete nda na araiga akoha thutha wa mĩaka 10 atĩ nĩ mwana nĩgetha amenye thakame yake harĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ
yagirwo ni gukorwo iri hau Yes. na mutumia wa thimo thakame yo na ni watuika ni grams 12 per deciliter mutumia ucio ndangerekererio oro uguo tondu angitiganirio nake uguo ri ni guikuruka na by the time rani na mieri kenda ri igokorwo ikinyite na ku 10 igakorwo ikinyite na ku 14 tomo ni maragana na mwana ru mutumia tocio wina grams icio 12 ri acio maheagwo ndawa cia kuongerera thakame manyita hindi no ajiriria kliniki ri ndagitari amwandikagira ndawa cia kuongerera thakame ndawa cia kuongerera thakame ni mithemba mingi ndigutinda ciurite haha no ru mutumia ucio araheo ndawa icio niguo icio araria ri cigathie straight he mwana niguo gathakame gake gatiga ikuruke atumia ingi ni mauga ndawa icio ni iratuma njire ngoro ni iratuma ni tutige drama agikorwo ndawa icio ni iraguthumbura ni iratuma rongorirwo ri iratuma wire ngoro ri andu ha guciteri cokeria ndagitari umwire ndawa ici ri ni iranemire ndawa ni mithemba mingi ni agugwethera ndawa muthemba ungi agucenjerie nginya muiguane nginya ukiona iria iratwarana na mwire waku etagwo panel beating exactly nginya muiguane. I love that. Thank you so much. Kwanza hau gakuira ngoro ndona ta wanjokia kuo recirio na ni ndariona malaria ma muthemba ucio no ni twagithire uguo nginya tugigitobora. Thank you so much daktari. Ni undu wa mutumia wahingurira kameme na hihi arigwo tukugaga atia kana ena gathina ka muthemba ucio kana no ende kuria kiuria daktari tuhe namba. Namba yakwa ya thimu ri ino ya tutagwo tumugurio yes 0706 66 62 00 0706 66 62 00 exactly. Ugikorwo urenda kuhura landline ugienda kuhura landline ri yes thie 020 250 90 64 020 250 90 64 igenda kwirehe na wenda kwirehe hari yes. You are most welcome tukoragwo Parklands yes haha thibitari-ini ya MP Shari kihingo gia thibitari ri he nyumba ing'ethanire na kihingo kiu nyumba wetagwo Lumen Square niko ngoragwo ke gorofa ya gatatu office number 302 na nikoraniria na ndagitari ni tukwamukira na tukurigitana njira tukuhota. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much daktari ni tutwaraga wega na ni njui he mutumia guteithika he muiritu guteithika ona he muthuri gukinyia ndeto icio kuri murata wake hihi na no tugugiteithika niguo. Thank you so much. Asante sana. Tukaba guikeria kidogo thaa